Aidah Njeri Munano arĩ gatagati-inĩ ka mũbango wa kwambĩrĩria tabarĩra ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari. Hĩndĩ ĩyo akĩruta wĩra ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba na ũkũria wa matũũra. Nĩgĩturwa arauga atũire endaga kũrũgamĩrĩra tondũ ikĩro-inĩ iria ciothe ahĩtũkĩire kuma arĩkia cukuru nĩ ciatũmĩte ethukie na igwa rĩ mũiganu gũtungatĩra bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩu. Ndariona ritho riu nĩ wega gũtuĩka PS na kwanja riu tondũ riu no ũrĩa ũrambatĩra nĩ ũkũruta wĩra na PSs ũkona ũrĩa mararuta no geciragia ingĩkinya haha rĩ ona niĩ no njĩke atĩa hihi ona no hutie haha nĩ nderirĩirie kahinda gũtuĩka na ndagĩtuĩka ngĩkena ngĩmenya na niĩ ũrĩa ndũire njugaga no njĩke ndakinya hau rĩ rĩu nĩ kahinda gakwa ga gwĩka atĩa gagũgĩka ũguo. Kuma ũreri-inĩ wake o nginyagia gĩthomo-inĩ, maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie Aidah Njeri Munano mamuonagĩrĩria gacĩra ga kwĩyonera maũndũ na njĩra ĩrĩ na ũtiganu na mũtugo ũrĩa ũngĩonererio mwana wa mũirĩtu hĩndĩ ya tene. Niĩ njiaranĩirwo na anake erĩ, mbere yakwa he mwanake, thutha wakwa he mwanake na niĩ ndĩ hau gatagatĩ. So somehow ndirĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ ndĩ kairĩtu kana kĩ ũhoro ũcio ndwanyingĩrĩte mũno ya. Second year na third year rĩ ndarĩ mũirĩtu kĩrathiĩ. Okinya anake arĩa twarĩ nao nĩ mariganagĩrwo ndĩ mũirĩtu makĩonania tũirĩtu ũguo ũka Aidah ona nĩ makũnjĩta thiĩ ngone tũirĩtu Mwaka-inĩ wa 1981 nĩguo ahumbirwo thũmbĩ ya kũbanga gũcora na gwaka mĩako kuma University ya Nairobi na arĩ na mũnyaka tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na ũritũ wa kuona mawĩra na akĩambĩrĩria kũruta wĩra rũhonge-inĩ rwa waki. Ngĩtuĩka provincial works officer, yani rĩu nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire public works rĩu thĩinĩ wa province. Koguo rĩu ongorwo rĩu andũ arĩa mũratwarithania nao nĩ a provincial commissioners, provincial what koguo ĩyo rĩu nĩyo level ĩrĩa ndandilaga nayo. Na rĩu kũu ũguo rĩ koguo gũtiakoretwo kũgĩte mũtumia ũngĩ ũrũgamĩrĩire public works province ona province ĩrĩkũ gũtirĩ province ĩngĩ yarĩ na mũtumia. Wĩra wake wathire na mbere na gũtambũrwo akĩambatagĩra ngathĩ na gũtongoria honge itiganĩte ta kũrũgamĩrĩra acori yothe ya nyũmba na mĩako bũrũri-inĩ na oho akĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra na kũnyitithania honge ciothe cia mĩako kana work secretary. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũrĩgĩstwo mũtumia wetagwo atĩa akĩhumo gũkũ Kenya kũrĩgĩstwo kama ta chief architect. Nuona ogo nĩ niĩ wa mbere rĩ kũrĩgĩstwo ta registered architect rĩ ũguo nĩ kuga rĩu o tũgĩthiĩ na mbere nĩ niĩ ndĩkoragwo o ndathiĩ chief architect nĩ niĩ chief architect wa mbere mũtumia, ndathiĩ work secretary nĩ niĩ wa mbere gũtuĩka ũguo, ogo nĩ provincial works officer nĩ niĩ wa mbere. Niĩ nĩ ndoĩ harĩa ndathiĩ nĩ njagĩrĩirwo kwĩrutĩra kinya mũico, ogo nĩ ũrĩa ndĩreka ngeka hinyĩtie. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa etiagĩra rĩrĩa arĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ nĩ kwambĩrĩria rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra aki ũndũ ũmwe na ceceni cia mĩhaka-inĩ cia gũteithĩrĩria andũ gũthiĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie na ũhũthũ. Tũkĩambĩrĩria mabarracks mangĩ ta ũndũ ũmwe ndĩnyitagĩrĩra nĩ atĩ Thika barracks nĩ niĩ ndacorire master plan ya mbere. Koguo Thika barracks ũrĩa ĩhuana agĩkorwo ndĩikarĩte wega hihi no ngĩũke njĩke ĩtagwo engineers 12 engineers battalion nĩ ithuĩ twekire master plan. Koguo nĩ kuona ona thirikari nĩ ndehokeirwo maũndũ manene kũigana atĩ rĩu mũtumia nĩ ũranyitĩra maũndũ ma mĩako bũrũri-inĩ. Nĩ arakenera mĩbango ya thirikari ya gũthiĩ na mbere na mĩbango ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, rĩciria rĩrĩa augĩte nĩ rĩathugundĩtwo wega na rĩngĩkinyanĩra nĩ rĩkũguna aingĩ ta nyũmba cia kĩbĩra iria ciakirwo hĩndĩ ya ũtungata wake. No rĩu ithuĩ mũno nĩ policies twathondekaga na kuonania atĩ ũhoro ũyũ nĩ atĩa ũngĩkĩrithio mĩthingi mĩega nĩgetha wona watuĩka rĩu nĩ ũkumĩra rĩ ũgĩkorwo wĩna mĩbango ona itarĩ thirikari-inĩ rĩu rĩ no njuge nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũnyitĩra thirikari wĩkĩke. Okay, of course gũtirĩ ũndũ maũndũ mathiaga magĩtuĩkaga mega na magĩtuĩkaga mega, koguo of course kũrĩ o maũndũ marĩa mangĩthiĩ makĩongagĩrĩrwo nĩgetha mũbango ũcio ũgacĩre piũ piũ. Ona affordable housing kĩbĩra nĩ twekire twĩka
handu hakoragwo etagwo twitaga Kibera zone A, handu haikaraga andu taigana uguo ri tugathie tugekira andu ta 800 na hindio tukamahe commercial facilities, tukamahe kinya market, tukamahe community facilities. Ona gutuika ndonaga undu mugeni gukorwa agithoma kothi itari na iretu aingi, acokia maitho na thutha arauga nionaga ni kwari na ithenya inene na nikio riu ahuthagira ugi wake kumiriria na gutara iretu. Deliberately nethiaga na ngariria ciana na ngamera ngoragwo ndikosi itari iretu aingi no gutire kindu kingigiria wike na ngakimaiguithia itikirai gwika mathabu na mathabu gutire mundu utangika, itikirai gwika physics, itikirai gwika chemistry na ki nigetha ona inyuĩ muke murute mawira mau uguo. Kwa ihinda riri we ni murutani wa mathomo ma kubanga gucora na waki wa miako University ya Kenyatta, na ona guku arauga no acemanagia na airitu atoe ni mahutanitie handu muturire-ini na agakorwo ari muhiano mwega kuri o. Akija miss nuraririkana ni wokite Pangani as a chief guest. Riu DPS ni ndathire Pangani as a chief guest. Ngimwira na mukihetha njega muno nduire njigite gwakwa. Akinjira niwe watumire twike architecture. Na akinjira mena Jamila nao atatu mekirathi kiu mekire architecture ni undu wakwa. Ate mathie mona riu ndamariria na maigua uria nginanirio PS, uria nginanirio architect KK makiuga iyo mũtumia ucio ekire. Koguo it's not so much we come out very deliberately no uria tu hihi ndeithĩtio ni mwathani hihi uria ndekuaga. Maundu maria athomete thabari-ini yake na maria etikitie nimo matumite agie na uhotani ngathĩ-ini iria ciothe anagerera nimo utarani wake kuri muiritu o wothe wina iroto cia gukinya ngathĩ cia iguru. Uria wothe ureka ugekaga na kwirutira na wina wendo na wina itio na nyugukinya kuri urathi hariori wambiririe hariori ndugeciragia ati riria ngatuika hau uriri tabo thondeke kumya withiria hato ugigakinya hau ni ngathi no hariori hinya vivyo no ukoragwo hingo na kioneki na ni wega kuiganira nigetha urute wike uria ureka uiganire no ngenya ukaiganira wina ritho ringi ya kuona niha urorete na nigetha urore handu nigetha hau urorete ri ni atia ungika nigetha ukinye hau uguo na no ndimwire twarana na andu aria mari na hau urenda guthie. Tabarĩra-inĩ ya ituge tugikũngũĩra Aidah Njeri Munano njĩtagwo Gathoni wa Njihia.